Urimi wa macani ukoretwo ugumirwo ni mooritu kiondorita thina munene ari gutharara gwa thogora wa macani na gutiga muhuko wa murimi ukunderete. Ni macani mararuta kilo 1 hari gicani o mwaka na turenda macani mara akuria makuhanda makorwo makiruta kana makorwo na magetha ma kilo 2 hari gicani hari mwaka. Nathaniel Macharia ni umwe wa arimi aria mamukirite githomo kia uria makiongerera mbeca kuma urimi one thutha wa kwamukira githomo kuma kuri ruhonge rwa wendia na uramati wa macani rwa KTDA kia uria mangiandandura njira cia guthukuma. Ni magicani giki turahanda aria twanagikona kio handu hangi ni gicani kingiruta kinya kilo 3 mundu angigitua wega to ni ndina manage handu tuhandite tutuaga na ni gikinyagia kilo 3 na nuthu uguo ngirwo nenge majani nigetha njenjie gicani giki ndirahandite kirima kindu kilo makinya kilo 1 na kuota no riu na riu giki ndirathie gituaga ni ndona ni gikuhe kilo nyingi. Arimi aya makauga ni marona ta githomo giki gikumaguna kuona kwina maundu maingi mangika ta urimi uyu wa ngurwe. Uguo ndirona macani magututeithia riu mbeca icio igicoka ciuka muko na ngurwe nayo ni irarehe mbeca na ni iratuhe kinya thumu ucio naguo ni ukota kuhanda kanyamu mugunda uguo mugunda no ukoragwo na tuirio ogone tunyeni kanake. Niĩ gwakwa nĩ ndĩrahandĩte itina 50 ya matunda na itina icio 50 kuma harĩa ndahandĩire rĩ nĩ nduĩte matunda ma ngirita 20 na ti mathiru marĩ o mũgũnda ngacoka oho ona tukibandwo nĩ KTDA ũrĩa matuonirie ngacoka ngambĩrĩria kũita mĩmera okorwo nĩ mboga spinach matharũ hoho nganyita mboga icio ngenderia andũ iria ingĩ ngahanda tukiriaga nigetha tuteithike. No thengia ya uguo arimi ani marorio gucenjia macani maria makoretwo namo kuona maingi mahanditwo miaka ya tene kuona uria marakura noguo marakunderia maciaro. Agitagirira ni agina kaundu kangi angika kana ni kurima nguku kana ni kurima ngurwe teno twona nigetha kahinda kau agweterera nake akorwo no arakihota kugia na tubeca ngithomithia ciana. Kenya is one of the most important origins for tea for our buyers and our members. So it's really important that we get our work here right. So we're delighted. We're really delighted to be here. It's a fantastic part of the country. It's a fantastic part of the world. And we're seeing people who are proud to be part of the programs that we've been supporting. Giribotera Kameme TV kuuma Shiga gicigo-ini kia mbunge kia Uthaya kaunti-ini ya Nyeri. Nie njĩtagwo Wahu wa Ngugi.